nitwacokereria haria ngokwirite ati nitugukorwo twina mutungatiri na riu Apostle Miringo ni arikite kuingira thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na ni njui ndagika ici tugukorwo twina nake haha manie gukuhe kiugo kia mwihoko na kirigiriro kiria gigutuma uge rucio rwaku ni wega gukira umuthi getwo Makombe Pilot nake mutungatiri ndakiri haha ndireke ndimuhe kanya gaka nigetha akugeithie tumenyane nake makiria na thutha ucio ri atwire ni ndumiriri iriku oka nayo ari kiumia kia mbere kia mweri wa September ni ndumiriri iriku iyo Ngai amutumite nayo guku gwa Gikuyu TV. Apostle, amen. Ndagithika karibu sana. Yes. Ni ndakara muno ni gukuona na ngehoka kuria waima ni kwega. Amen. Ni kwega biu kuria ndauma na ndakigoca Ngai niguo gukugerete kanitha-ini na ndagitiga andu mariega na makindu manangeithi na Ngai ni mwihokeku na ni mwega. Ni ndamukira ngeithi icio na ni ndagikena muno ni tondu wa gutuma ngeithi na ni wagicoka ukimacokeria ngeithi ciakwa menda ciamukira na ni ndamageithi. Amina. Karibu sana guku Gikuyu TV. Asante sana. Na kwenda itanakuria kaundu kangi o gothe wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Niguo. We urerorera Gikuyu TV mahinda-ini maya na mathaa maya ndakweithie muno thiini wa ritwa ria Mwathani. O haria hothe uri Ngai akurathime muno na gwike wega na ni ndiretikia ni ukorwo agigwika wega kahinda karia gukorwo ngiaria kiugo giake tondu ni njui ni ahaririirie ni undu waku thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amina. Ni ungiatuheritwa na kuria gutungataga. Nie njitagwo Apostle Miringo niguo andu aingi manjui. Niguo ni njimaritwa official ritwa riakwa itagwo Ashford Miringo. Facebook nditaga Prince Miringo na YouTube nditaga Apostle Miringo. Koguo macio nimo maritwa makwa na ni nyenda Ngai ta muhonokia wa ngoro yakwa. Niguo makiria muno ndi founder wa ministry kana kanitha ciitaga Grace Arena Church na Ngai ni akoretwo mwihokeku mahinda-ini maya na haha tukinyite turoga niwe Ebeneza niguo kogo wake. Good. Amen. Thank you muno na tondu tutitwakorwo nawe haha ringi ri no nyende kwa ndagika igiri kamwe iria tuingirite kiugo-ini no nyende utuhe tu wira wa ngoro yaku kwa njira nguhi muno ni tui no kuhina wira munene wa uria Ngai agwikire no nigetha wambirie gutungata ri no nyende tuigue na mwiroreri niki giu giatumire ukorwo ugitungata. Nie ndekorire utungata-ini tondu before honokete ni ndari mundu wa drugs, alcohol and drugs na ni ndirikanaga muthenya umwe ndi muriu muno kwari mathaa ma muthenya na ndageragia kuwalk ngaremu nginyitira handu fence ngira Mwathani tu muthenya uria ukahonokia maundu-ini maya nie ningaguturira na ningagutungatira na ndiahonokire hindi iyo ona gutuika ndahaihoya riu ndatuikire sober na ndiinuka no ndiahonokire kahinda-ini kau ndacokire ngihonoka after 3 months. Prior to that ndaiga kiraniro kiu na Ngai ri ndacokire ngihonoka thutha wa mieri ingi 3 na ndahonoka ndio undu ungi ndekorire because mwaka wa mbere wa kuhonoka ndahunjagia ta muinjilisti ndahunjagia makrusade ndekorire ngihunjia makrusade na njira nene muno riu koguo nie kuhonoka gwakwa na ndambirie kuhonoka ndahonokire na ngenjia guthie ta mundu turite muhonoku gwiciria Ngai ni arutire wira munene muno thiini wakwa ningi ni undu wa covenant yo ndaigite na Ngai so tungata wakwa ni njugaga ni covenant yakwa between me and God na that's how I found myself preaching. So ngige preach under the mutungatiri uria ndekorire moko-ini make by then ngikara thi wa utungata kana thi wa utungata wa mutungatiri miaka 10 icoka riu ngiambiriria ministry twambiambiririe 2010. Oguo ni ta miaka ta 10 oguo riu ukoretwo thiini wa ministry thiini wa ministry full time 10 years. Na wira ucio ni mwega muno tondu kuri andu hihi mangiciria ati muhutia wothe no nginya agikorwo arereirwo nyumba-ini ya utungatiri agakorwo akarutio nginya hario nini-ini agoka arumirire kanitha nginya agatuika mutungatiri. Riu andu ni mamenya atiriri Ngai ni agaruraga Ngai agaruraga na akahuthira acio mari o na Ngai hindi ciothe ngwiciria he maundu akoragwo agika. Ni njiraga andu aingi muno ungakora mundu aingiritio maundu-ini matagirire either past yake ona ningi ona in the walk of God no ngere maundu maritu muno ndukanecirie ni Ngai ugutiganiirie ni ugu prepare aragu prepare
for nĩ ũndũ wa maũndũ mega ũtoĩ me mbere yaku. Thengi mũno mũtungatĩri, no nyende tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ waku. Na Ngai nĩ kũndeithĩtie na rĩrĩa ndakĩhirwo kanya gaka mũno na mũno njokerie Gĩkũyũ TV na Makũmbĩ Pilot nĩ ũndũ wa gũkũhe kanya gaka ngĩhote gũkorwo ngĩarĩria andũ a Ngai na andũ harĩa hothe makĩndoreire. Rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ nguĩte kiugo na kiugo kĩrĩa kana title ya kiugo kĩrĩa ya message yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, kwaga gũteanĩria mwĩhoko waku. Kwaga gũteanĩria mwĩhoko waku. Na ndĩrenda gũkana message ĩno Makũmbĩ Pilot kana rĩrĩa Ngai araheire message ĩno rĩ, nĩ ndĩragĩire na ũhoro wa gwĩcokera na gwĩciria mũno nĩkĩ message ĩno Ngai arenda ndĩmĩarie. Ndĩrarealize twĩ season na time ĩrĩa andũ matete mwĩhoko mũno na kwĩna itũmi nyingĩ mũno cia gũte mwĩhoko. Kwĩna maũndũ maingĩ mahapenete in this COVID-19 season na maũndũ maingĩ makatuĩka frustrated na maũndũ maingĩ makagwa, maũndũ maingĩ magacoka na thutha, andũ magatuĩka frustrated ona angĩ nĩ mareciria kwĩyũraga. We ũteyũrũgagĩte rĩ, ngwĩraga atĩ ndũkeyũrage tondũ rĩu kwĩyũraga tikuo solution, ona ndũgeke ũndũ wa gũthũkia mũtũrĩre waku tondũ that is not the solution. No ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũhoro wa kwaga gũte mwĩhoko tondũ no kũgĩe na nduma mũno, no mũico wa ũhoro kwĩna ũtheri. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 37:37, cũthĩrĩria mũndũ mũthingu ũcio mũrũngarũ ta mũcũthĩrĩrie mũno, mũico wake nĩ thayũ. Hallelujah. Koguo no ũkorwo kwĩna challenges nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgateanĩrie mwĩhoko. Kwĩ andũ matete mabiacara, kwĩ andũ matete maũndũ manene, kwĩ andũ mabutĩtwo mawĩra ona matiũĩ gũcua kũikare atĩa. Mĩeri ĩyo tũthiĩ tũkoretwo twĩ hau rĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru mekĩte. Andũ nĩ makoretwo mahũrĩkĩte mũno, andũ na matiramenya mekuoerera kuma ha. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgateanĩrie mwĩhoko tondũ kũrĩ ona ũtheri, ona kwĩna nduma nene, mũico wa ũhoro kũrĩ ona ũtheri. Ngai no arĩtũcokia, Ngai no arĩtũrũgamia rĩngĩ, Ngai no arĩtĩka maũndũ mega. Na ndĩrenda base ũhoro ũyũ ndĩrenda kwaria ngĩbase thĩinĩ wa ciugo kana ngerekano Jesũ aheanaga si thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke ngwambĩrĩria chapter 11:5-8 ngũhũthĩra ngerekano igĩrĩ cia Jesũ. Luke 11:5-8 na nĩtũrore ũrĩa ĩrauga. Luke 11:5-8 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩ, no wanyu ũngĩthiĩ kũrĩ mũratawe ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa he mĩgate ĩtatũ, nĩ ũndũ verse 6 ĩkauga ndĩna mũrata wararĩra gwakwa na ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe. Nake mũratawe arĩ na thĩinĩ akĩmũcokeria atĩrĩ, tiga gũthĩnia mathaa ta maya, nĩ hingĩte mũrango na niĩ hamwe na ciana ciakwa twĩ toro, koguo ndigũkĩra ngũnengere. Verse 8 ĩkauga ngũmwĩra oma ona ta atangĩũkĩra amũnengere nĩ ũndũ wa ũrĩa mendũgũrĩ, no nginya okĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa aratinda akĩmwĩta ategũconoka. Tũthiĩ Luke oyo ngerekano ĩngĩ 18 from verse 1 nĩgetha rĩu tũke harĩ kiugo kĩa Ngai. Luke 18 verse 1 ĩrauga, nĩ gũthomera 18 from verse 1 to 8 ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Mweri wa gatatũ kaiga atĩrĩ, na rĩrĩ itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ona ite nĩandangaga. Akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ona
itetigagira Ngai ri na ndiconokagira mundu ri indi tondu mutumia uyu wa ndigwa ni andangaga ri ni ngumurihiria nigetha atige kunoga wira nigukaga haha hingo ciothe thiini wa ngerekano icio igiri cia Jesu ri he kindu mandiko maratuonia atiriri ndũgĩaga kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũndũ wa gũkurify ndũgĩaga nĩ ũndũ wa persistent wanyita gũtindĩrĩra na Bible mageragwo atĩ thĩinĩ wa mandĩko ma ũhoro wa mũtumia ũyũ na nĩ mũtumia wa ndigwa atĩ arokaga kwĩ jaji ũyũ mũthenya nĩgetha atuĩke wa kũheo kĩhoto gĩake kĩarĩ kĩagarare nĩ mũndũ warĩ thũ yake nĩ mũndũ ũtarĩ mwega mandĩko magakirĩria makauga atĩrĩrĩ jaji ũcio arĩ mwaganu onake we mwenyewe akiuga ona ndĩ mwaganu ona itetigĩrĩte Ngai mũndũ ũyũ nĩ kũmũhe kĩhoto gĩake nĩ tondũ ũrĩa athithĩrĩire no chapter 11 ya ngerekano ya chapter 11 yarauga atĩrĩrĩ nake Jesu akauga atĩrĩrĩ ndakwĩra oma ona ũkũmbe gũkĩra mũndũ ũtaũmendũ no nĩ ũndũ ũrĩa mũtindĩrĩra ategũconoka rĩ no nginya kĩatia amũnengere mũhingĩri ibataro rĩ haleluya ndoka gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ makona itũmi nyingĩ mũno cia gũte mwĩhoko na kana ihoto citũ nĩ tũkinyaga handũ tũgacibuata tũgacianĩria na kwagararwo kwa ihoto rĩ gũkaga maũndũ-inĩ merĩ mũtũrĩre-inĩ wa kawaida na mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho kwĩ andũ makoragwo ihoto ciao ciagararĩtwo tondũ thĩ ya kĩroho rĩ o ta ũrĩa maũndũ mekĩkaga in the physical world thĩ ya kĩroho noguo maũndũ mekĩkaga na kũrĩ andũ makoragwo magararĩirwo ihoto ciao thĩ ya kĩroho for example nĩ kũrĩ mũhunjia atũrĩte ahunjĩtie wega biũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ Ngai nĩ mũrũgamu no nĩ tondũ wa kũrekererio thĩ ya kĩroho ũkarekererio maroho ma ngoma ũkarekererio mbara mũndũ ũcio akoragwo ahotererekeire mũndũ ũcio nĩ mũhunjia na nĩ araragĩra mũndũ ũcio nĩ mũhunjia na nĩ mathĩna maingĩ mũno ona nĩ mũnyarare tondũ ndarĩ ũndũ ahana ndarĩ kĩndũ araũndũwe nakĩo hatirĩ kĩndũ ekaga ũrĩa wothe kwagĩrĩire no mũtũrĩre wake gũtirĩ kwagĩa na kĩhoto ĩtagwo injustice na kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya kwagararĩrwo ihoto kwĩ angĩ no ũkoraga nginya nĩ mũtumia nĩ mwega piũ na nĩ mwĩhokeku nĩ mwĩhokeku gwake no ndarĩ agĩa thayũ thĩinĩ wa nyũmba ona nĩ kũrĩ athuri mahana ũguo nĩ ehokeku no matirĩ magĩa thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ maya mekuo na maũndũ maya marehagwo nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ mbara mũtumia ũyũ arĩ mũtumia wa ndigwa na he mũndũ ũigĩtwo hau amũhe kĩhoto gĩake no mũndũ ũndũ amũhe kĩhoto gĩake na akauga wega mũno ona ndĩ mwaganu mũtumia ũyũ nĩ andindĩrĩire kĩrĩa kĩhotanĩire mũtumia ũyũ ti qualification ya gũtuĩka atĩ nĩ kĩhoto gĩake atĩ no nginya aheo ti qualification ya gũtuĩka atĩ nĩ kĩhoto ti justice yatũmire aheo kĩhoto kĩu aca nĩ gũtindĩrĩra haleluya na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ na mathaa maya tũrĩ ũkũhana thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ yothe kwĩna andũ thaa ici maũndũ maingĩ mahapenĩte situation ĩgoka ũta-expectĩte mwaka ũkĩanjia twaugathĩire tũkiuga nĩ mwaka mwega mũno atĩ ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo ũyũ nĩ mwaka tũgwĩka maũndũ manene mũno ona tũgĩbanga maũndũ maingĩ mũno little did we know atĩ thĩinĩ wa kahinda kanini thĩinĩ wa mĩeri mĩnini gũgũka kũharagane na ona tũtiũĩ gũgacoka ũrĩa kwarĩ gũgacoka kahinda-inĩ karĩkũ but ndoka kũrehe kiugo kĩa Ngai ndauga atĩrĩrĩ gũtiramakania ũrĩa kũhana thaa ici na nĩma nĩ kũũru ti kwega no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ tũtigũikara o hau tũtigwĩtĩkĩra tũkũrũgama na tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũroraga o ta ũrĩa mũtumia ũyũ aheirwo kĩhoto gĩake no tondũ ũrĩa wamwĩra kĩhoto gĩtĩ twamwĩrĩte tondũ nĩendaga atĩ nĩendaga gũtua ũndũ ũcio na kĩhoto nĩ gũtindĩrĩrwo ti kĩhoto gĩake kĩarũmĩrĩirwo nĩ gũtindĩrĩra na Ngai arenda andũ magũtindĩrĩra Ngai arenda andũ mekwaria positive andũ mekwaria mũgarũ na ũrĩa kũrĩ tiga kuga atĩ niĩ nĩ twahũrwo tiga kuga COVID-19 nĩ yatũikarĩra uga atĩrĩrĩ ona kũhana ũũ Ngai no arĩtũkĩria rĩngĩ ona tũhinyĩrĩrio ũũ no tũgũcoka rĩngĩ actually ambĩrĩria kũrora mũtũrĩre waku na uge atĩrĩrĩ
no gukira ringi makiria uria ndirari nima biacara ni ciagwa no gukira ringi na irio kira-ini na gukira mbere nima ona maundu maingi na micii mingi ni thukamite no gukira ringi gukira mbere thini wa ritwa ria Jesu Kristo ndoka gukurehera kiugo kia mwihoko ndurakue ngoro tindirira na secret number 1 ya gutindirira tiga gunoga guikara maru-ini no tiga kuwa ni hoire muno mwathani ona situation ile hana ndirona ta ingicenjia ndirona mina thini wa situation ino ya kindu gikirari kuo ri kurandita maini ki uraguraga wagura guoya ni guthinika muno ni kuhinyiririka no wagura witikio ni kuobarara. So what did you buy in the midst of this situation that we are in today? Nataka ni kama ndo mara tuli thini wa mwamuthiri niki ugurite guoya kana ugurite uhoro wa witikio makiuga ale moga thini wa theologians moga atiriri ati Bible stated 365 times kiwote ndugetigire o muthenya ukiragira na kiwo ndugetigire na wona wetigira reke ngwe gutire situation igana atia he kindu gitagwo witikio na witikio niguo tumaga mundu ona atindirire utari na witikio ndungitindirira utari na witikio ukugive up na ihenya muno utari na witikio ni gutigana na maundu macio mothe ugukoragwo ugibuata ona maundu marĩa cioneki ciaku iria wĩna cio utari na witikio thaingĩ maundu mothe kũritũha no wone ta kĩoneki gĩaku gĩkũraihu mũno no wĩna witikio nĩguo gũgũtũma ũtindirire kĩoneki gĩaku nginya gĩkahinga kũrĩ andũ marĩ na cioneki nene no situation ĩno macoke kũraihu mũno kũrĩ andũ mararĩ mũtũrĩre handũ fulani no situation ĩno ĩgacoka ĩkamonia magũcoka thĩ reke ngwĩre no ũtindirire na wĩre mwathani ririkana ona haha ũnginyĩtie nĩwe wanginyirie ona ti hinya wakwa na ti gĩcoka gĩakwa no nĩ hinya waku mwathani na ndaguona haha ndĩrĩ ndinguma haha no we nĩ ũgũka na nĩ ũkũhonokia na ũnyambararie gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo koguo nĩ harĩ na ũhoro wa gũtindirĩra wa maru-inĩ na ndũkanoge etikia ati Ngai nĩ aiguaga mahoya na gũtirĩ mahoya Ngai ataigua gũtirĩ dustbin ya mahoya koguo as long as you fall on your knees and ndũra give up ndũranoga ndũrehera hau na ihenya nĩ ũndũ wa gũtindirĩra Ngai nĩ egũkũririkana onake na maandĩko makoria atĩrĩrĩ nĩ kũgweta tu ngũgweta hengĩ maandĩko makomorĩtie atĩrĩrĩ kũngĩkorwo aciari ona marĩaganu nĩ mũmetagia indo njega na makamũhe ona mangĩkinya kũmũhe niĩ mwathani Ngai wanyu ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩmuma haleluya so hatirĩ kĩndũ kĩega Ngai witũ angĩtuma twaiga mwĩhoko witũ harĩwe twarora na tuge mwathani nĩ tũrĩ we mũhingia wa kĩhoto you are just God na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tukuiga mwihoko witu hariwe tukurora we tukwihoke turugame tugwetereire nginya tuhingirio kihoto gitu mwathani ni mwihokeku na ndahana ta mundu ni ugucokia ni ugukurugamia ni ugutwarithia ringi ni ukwambararia ringi ni gwika maundu mega ni ugutĩithia ona ũtarĩ warĩa na thamaki-rĩ ũkũrĩanĩra nao thita rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen. Maandĩko maratwĩra ngĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo twĩna andũ mena hope against hope ũcio nĩ Paul waheani maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Corinthians auga having hope against hope mwĩhoko igũrũ wa kwa mwĩhoko yani nĩ kũũru biũ no ũrĩruma nĩ kũndĩra atĩ kwĩna itũmi cia gũteanĩria no tũtigũteanĩria kwĩna itũmi nyingĩ biũ kwĩna kũhinyĩrĩrio kũnene mũno no tũtigũteanĩria no nginya tũrũgame na twĩhoke mwathani na atuĩke maũndũ mega ma kĩrathimo motugi mahinya na ndari atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai niĩ nĩ njiguaga na nĩ ndĩraigua na ibuku rĩa andũ marathikĩrĩria harĩa marĩ makĩenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ ta atĩ ũguo ndĩrauga kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa mothe Saitani akoretwo agĩka circumstances na situations iria ciothe itũmĩte ũcoke na thutha Ngai nĩ mwĩhokeku wa gũcinina na kũrehe season ĩngĩ ya gũkenererũka gũkenerera mũtũrĩre waku gũkenerera mbeca ciaku gũkenerera ũtonga waku gũkenerera afya yaku ona we mũrwaru ndiramaka niĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũrwarĩte nĩ ngoragwo na Ngai ũhonanagia mĩrimũ
yothe ona aria wari COVID-19 mwathani amahonie thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Waririkania kana ndaririkana karugano keho mundu ahetwo wira wa kwenja gathima wa kwenja mai gutobora mai handu na riu mundu ucio ni akiri na ujuzi muno koguo ni oikaine na ujuzi muno koguo ni amenyaga handu area fulani mundu nyenjaga fiti 90 mai makoima handu fulani nyenjaga 100 mai makoima koguo ni oikaine no riu erirwo atiriri mundu wa muheire wira nie ndirakuriha na fiti ngakuriha ndona mai gutira makania uriku uri ogwenja ona wenja fiti 10 mai bora mai mone mundu yagikiroka gikenja ni hinya agikinya fiti iria oi mai maimagira na akimenya atiriri ni bahandigitio hanini mai no hathi ore aria thire akona mai matiroka akaroka muthenya uyu ngi matiroka ai akiona haria erigiriire ri oko erigiriire fiti na iteri akiona ni okerera fiti ingi ta 8 9 akiona pana ĩgie no yothe gutikorwo mai na mwira riu akira mwene githima kiu ndikwenda wira ucio tondu ni ndamenya haha ona ingieja fiti 120 ndikona mai no cia kiinuka na akiugetherwo mundu ungi uria wendirwo ri gagituika ati akirwo o uria ndirerite ucio rari hau mbere ndigakuriha na fiti nona ni arenjete agakinya handu heho no ndakuriha ndona mai ucio ati wokire ri okire akiringaringa uguo na kabanga akiuga haha kamwena gaka he mai ati ona ndanindire ona ndendire futi igiri mai makiuma akirigwo tondu niwe watuma mai moimo no uria waremirwo ni gutindirira ri arathire ona minoga koguo ni urutani munene muno ati no tukorwo tunogaga hindi ria tutigitie hanini ta murango-ini twamukire kirathimo koguo matindirire tugutindirira na ndukakue ngoro Ngai no arika undu ni hari mwihoko hari mwathani. Amen. Turirikanie ringi kuria utungataga na hihi uria mundu angigukinyira tondu andu ni makenio muno ni kihunjio giaku ese waje mone ajira kugeithie ekuria mwena wa Bahrain na mundu ugwitwo JJ Transformer akaiga amen ni ndarathimwo muno ni mutungatiri ucio aya mundu ugwitwo Monica wa Kayole nake akaiga ni ndarathimwo muno ni Apostle Miringo mundu ugwitwo Beatrice nake akajira kugeithie muno mundu ugwitwo Agnes nake ucio turuta wira nake guku wa mwena wa wonjoria akaiga ati ni wa murathima muno. Amen. Ni kirathimo kinene na Ngai akiririe kumwika maundu manene. Amen. Ni uthia gika maundu manene na motugi na ndugutonyerera thiini wa ritwa ria Jesu. No nginya twambarare no nginya maundu mothe mahinge no nginya motungata maitu mathereme biacara ithereme andu mahone na andu mature ringi njugaga atiriri mundu wa Ngai guku thino ri Ngai tukoragwo atwitite nigetha tunyamarike ati tugathii iguru tunyamarikite ona ndenda gwathi iguru unogete asa na nikio iguru twiragwo ni gwa dhahabu gwakitwo na dhahabu gwakana ki koguo na agatwiraga thiini wa mandiko twambe tutorie thino na ni njiraga andu ungiaga gutoria thino ona iguru kwina uhotekanu ukaga kuingira kana waingira ugakora ni ithu turakuhe gwa guikara he kihunjio gikauga atiriri Lazaro na Abraham othe makoranire iguru no ugithoma mandiko mauga atiriri Lazaro aheirwo Abraham aheire Lazaro athire kumuhe guikara githuri-ini giake aya githuri-ini giake niki ni tando guku thiri ari muhatiririe koguo akinya iguru ndari kindu tondu ndari kindu guku thiri ni ona Ngai ndungimukenia muno tondu he sacrifices urianaga ugaka na ki ona mwiko uga atiriri mundu akagirwo na mitiri atuite koguo nginya iguru ukore haia na ndiakeirwo riu ri Grace Arena Church tuna kanitha kabiria na ni twina kanitha ungi official turahungira kuma na coming Sunday haha Keno Kabati uka witagwo Shuhan Hotel guo riu maita maingi ndiri koragwo na kou Shuhan ni turi koragwo na Ngai no aragithia gitwikaga wega mundu ngienda hi kunginyira namba yakwa ni 0724 509 818 na no nyita na Facebook Prince Miringo kana on through my YouTube no nyinaga riria muini by the grace of God na ne joine ko launch my first album very soon na really me launch March but COVID ya period tukiaba tulitiga na ne ndake live maundu magikaga tugikaga maundu mega na Ngai nyagutura na boy gani 0724 509
818 na no nyite nenge 0743 139 662. Thank you muno rĩu kwenda tũtirihe na njĩra ya mahoya nĩgetha tũkĩhoe mahoya tũgĩkindĩre kiugo kĩu twahunjia. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũcokeria ngatho amũthiku amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa o wothe ũtũthikĩrĩirie arĩa othe atũthikĩrĩirie agĩtwĩrorera Ngai ngumo na ũgooci irogũcokerera. Ona andũ arĩa megũkorwo magĩthikĩria broadcast ĩno vava through online ona mathaa mangĩ nĩtwahoya Mwathani ũmarathime na ũmeke wega na kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũmahe muoyo na ũguni Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa kũhũthĩra thĩinĩ wa studio no Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa aruti wĩra othe a studio no vava ona vava arĩa Jehova nĩo directors, oh God, we pray for their lives in the name of Jesus. Ndahoera Mwathani othe arĩa marathikĩrĩria o mũndũ wĩna ibataro rĩtiganĩte vava korana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Korana na arĩa marabatara mabataro ma kĩroho Ngai mahingĩrie awa mũthingu, arĩa marabatara mabataro mohonio wa mwĩrĩ vava mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa marabatara ũhonio wa kĩroho vava awa mũthingu mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marabatara korana nao kĩmbeca Mwathani awa mũthingu korana nao mahingũrĩre mĩrango na ũhingũre matirica ma matu-inĩ Mwathani ũmarathime na ũmeke wega Jehova Ngai. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia awa mũthingu nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe vava amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ndanyiha muno ona nĩ kũhũthĩra vava ngumo na ũgooci irotũra igũcokereire ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega na motugire ma magegania mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Jehova. Twagũtĩĩa na nĩtwakwambararia awa mũthingu amũkĩra ngumo na ũgooci tũkĩhoya macio manini twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Thank you muno Apostle. Wĩ wa kĩrathimo na wĩ karibu tena gũkũ Gĩkũyũ TV. Asante sana. Ngai tondũ nĩ ũheanaga mahinda na mathaa nĩ cia kerĩ nĩ gũtũhe kanya kangĩ nĩgetha ũke tũgayane kiugo ta kiugo gĩthaka ũguo watũgayana na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Amen. Asante sana. Ndacokia ngatho mũno na mũrathime na mwĩke wega mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ warĩgĩtũhe kanya kangĩ. Amen. Na makũmbe Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũkĩhingũra mũrango ũyũ. Amen. It's a blessing. Thank you muno. Na mũno ũrĩa ũngĩ nĩ ngũria mũndũ wĩtagwo Ibra atwethere rwĩmbo rwĩtagwo eterera Ngai rwa Mary Bresma tondũ ndaigua nĩ rũratwarana na kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No nginya mũndũ eterere ti gũthiĩ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ ũkanoga ũkainũka hĩndĩ ĩrĩa wĩ hakuhĩ kũnengererio kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ nĩguo maandĩko magĩtũruta na we ũkũnjũrĩtie twathoma Luka 11 Twathoma 11 mũhari wa 5 nginya 8 tũcoka twathoma Luka 18 mũhari wa 1 nginya wa 8. Good. Thank you. Mũndũ ũcio ũkũnjũrĩtie nĩ njũĩ nĩ anyita wega. Niĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ waku we mwĩroreri gwetĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo na nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga rũciũ nĩguo tũheage macambĩki maitũ kanya magoka magetambũrũkia. Tugakorwo twĩna cambĩki wĩtagwo Mũciri wa Gatanga no tugakorwo twĩnake gũkũ rũciũ koguo ũgaikara o hau mĩtambo-inĩ. Ndĩrenda kumĩra rĩu handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mũciri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Ngai wa muoyo arokũririkana na kũrathime na makĩria akwehererie mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩgirĩtie wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku. Bye bye. God bless you. Rwĩmbo eterera Ngai rwa Mary Bresma. Mũtungatĩri. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amina. Ũkiumagara ũthiĩ thayũ. It's a blessing. Na ũguo ndakwĩra wĩ karibu rĩngĩ gũkũ. Asante sana. Asante. God bless.